Nĩguo maũndũ matinda mwaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga thutha wa mbeũ njĩthĩ gũtabania mũrũngano magĩtetia gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio mũthĩ wa ira. Ngari cia agendi hamwe na cia mĩrigo itingĩhotire kũingĩra bũrũri-inĩ ũyũ kuona mĩhang'o ya gũcihĩtũkia nĩ kũrũgamĩte gũkũ Kenya makĩgirio kũingĩra bũrũri-inĩ ũyũ. Mama, kwanza tunachukia hizi bango kwanza zinazosema kwamba ni kutiki tu, ina maana hakuna upinzani. Pia mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go, aondoke kabisa. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Mama Samia mwenyewe kura. Ni watekaji, watu wanaonewa, watoto wanaolewa. Ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na njĩra nene gũkũ Kenya mwaka-inĩ ũyũ magĩteta kuma na rĩera rĩa gũita maithori rĩrĩa rĩgũikagĩria rũrũngani. Haiwezekani tu uchaguzi unafanyika alafu opposition leader yuko ndani. Hizo ni kura gani aise? Si bora tu yani bora kuliko kungekuwa na uchaguzi jana ungefanya sherehe kumwapisha huyu mama. Sababu hakuna uchaguzi hapo aise. Hii ni kutu watu wanatekwa msee, watu wanateseka huku na Namanga kila mahali msee, Arusha cheki. Hakuna uchaguzi hapa aise. Mbeũ njĩthĩ aya magĩakia mĩaki barabara-inĩ na gũcoka kwambĩrĩria kũgũithia ibandĩko cia president wa bũrũri ũyũ Samia Suluhu. Msimamo wetu ndo kama hivi unavyoona moto hapo aise. Hatutoki hapa mpaka mambo yaeleweke leo. Yaani Mama Samia kenye unafanya, yani tunakuangalia. Alafu tunakudiglo sisi kama majenzi wa Kenya. Yaani backup tunayo kabisa Tanzania mama. Na tunaja. Tunakwambia aje? Tunaja. O muthenya muhaka-inĩ gũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya makĩria ma marori 300 marĩa maraingĩria mĩrigo bũrũri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.